O niguo kiharo gia Thigio kaunti-ini ya Kiambu kihana, uthio mweru wake ukirehe mweneni wa njata cia mbeũ njithi gucangarara, amu guku nikuo mari noragira taranda ciao kiherite cia mibira hamwe na ingi. Kiharo giki githondeketwo ni thirikari ya Kiambu iria ithiĩte na mbere na kwagĩrithia iharo itiganĩte itemi-inĩ rĩa kwarahũra mathako kaunti-inĩ ĩno, igĩtanya gwaka iharo ta ici 12 sub kaunti-inĩ ciothe. Thikera tũraga kiharo gĩtagwo Stadium Not Stadium. Turega tukwamba kumithondeka mwena wa nanja ni tuthondekete ni kurekeria turarekeria na turega tukimithondeka nanja turamitiga undu ati torugiri twekira ahuria biashara aria maraturaga metheka hawkers na andu akorore indo na moko othe aciru turamtwire rugiri ru ni tutuka tuingi twega makiria ma 200 twakuheana kiacio na iritu na atumia na arume handu mundu arirokaga handu hakururia indo na moko akathia kona handu ekuiga indo akendia agacoka akahinga na akaheka gitio. Stadium yo tukirikio guo na turarike thutha wa mieri iri tuthie thiini ona thiini tha ici no kurathi na mbere tumithondeke wega ikorwo standard international. Hindi ya guthurimwo kinyaniru wa kiharo giki gicigo-ini mbunge kia Limuru, minista wa mathako Kiambu Ali Osman augite iharo mugwanja ni cirathondekwo werũ ihinda-ini riri, iharo iria igũteithia mbeũ njithi gũtwara taranda ciao gĩkĩro kĩngĩ na kwambia kũmahe ũboco. Wĩra wĩ 95% nĩ kũrĩkia arenda kũrĩkia mũbango witũ ta thirikari ya county government ya Kiambu ni gukorwo na kiharo ta giki o every municipality. Riu twambia na Limuru municipality na twina kiharo ingĩ ciambiĩte ta kũndũ mwena wa Thika, mwena wa Kavete, mwena wa Lari, koguo othe twina kiharo na wĩra kĩoneki gitu ni tukorwo na kiharo nyingĩ tondu mbeũ njithi itu mone handũ ha gũthakĩra na ku grow talent ciao. Nĩ ũthii wa na mbere ũkenereirwo nĩ athaki matongoretio nĩ Margaret Wanjiku na John Kimemia, makiuga nĩ ikinya rĩgũteithia kũhukia njohi na ndawa ngananie matũũra-inĩ, amu mbeũ njithi rĩu marĩtindaga iharo-inĩ kwagĩrithia taranda ciao. Kũreherwo kĩwanja gĩkĩ nĩ gĩtũkenetie na wa mbere nyambe gũcokeria gavana ngatho na area MCA witũ nĩ ũndũ wa gũtũrehera kĩharo gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũteithia andũ aingĩ arĩa maroreire njohi-inĩ, arĩa marathiĩte ũici-inĩ nĩ megũcoka na taranta citũ nĩ igũthiĩ ikũrĩte. No tuge nĩ thengiũ kwĩ gavana witũ na MCA wa Ndeia na matũteithĩtie biũ na kĩharo ithuĩ ta twĩ yuthi, na mũbira nĩ ũteithagia to nginya mĩrimũ nĩ ĩgũthira na mwĩrĩ nĩ ũgũkorwo wĩ stable. Nĩ tũrathondeka stadium kũndũ gũgwĩtwo Kagui, ĩyo tũtirekĩra mũgeka no nĩ ndĩku nĩ tũthondekete fence kĩ maũndũ mothe nĩ kũrĩkĩra rĩka na tũrenge tũkahanda nginya nyeki njega nĩgetha ĩkorwo standard njega. Twĩna stadium tũrathondeka kũrĩa Ruiru ĩrĩa yarĩ ho tene tũmĩerũhie nĩgetha nayo Ruiru magĩe na stadium yao njega. Tucoke nĩ ithuĩ acio o moja kwa moja nginya kũrĩa Gatundu North na kuo tũthondeke stadium nĩgetha nakuo kũrĩa mwena wa Nyamuthanga andũ makona menaga stadium kega na handũ andũ a Gatundu mangĩthiĩ na macemanie Gĩthũngũri nakuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua.